Tũgĩcokagia meciria na harĩa gathutha. Tũkaruga twatene tondũ twatene twĩcamaga. Biũ. Ria kwĩ andũ aya magĩna maragia ũguo. Kasini. Oi kasini. Maũrĩte ĩ. Oi ndikwĩrĩga. Mwana itũ. Oi mwana itũ. Rĩu rĩ. You see nowadays rĩ, and your good friend mũthuri ũrĩa wa farm support rĩ, etagwo atĩa? Oh, Willy. Willy rĩ. Oh, farm support kũrĩa Othaya. Yes, will tell you nĩ ũndũ wa research over the years rĩ, agricultural technology is way ahead. Oh, yes. Ũndũgĩkĩringithania ũmũthĩ na tene. Nĩguo ũhoro wĩgiĩ crop rotation, planting, fertilizer, nginya you know, nature, not generally farming. Yes. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, nĩ ũkoraga kwĩ technology ĩtagwo artificial insemination. Just the other day rĩ, Nĩyo AI. Nĩyo AI. Rĩu nĩ kũrĩ andũ matamenya AI minaga atĩa. Nĩ artificial insemination. Nĩ ng'ombe rĩu ndagĩtarĩ agoka akamĩhe kĩ? Mbegũ. Mbegũ. Yes. Na ĩgakĩgĩa, you know, a standard calf. Tondũ rĩu ũhoro ũcio wokire nĩ ũndũ wa rĩrĩ, cross breeding, wakora breed iria ĩraruta rĩ, nĩ tũgombe tũho twa gĩcenji. No rĩu gũka kĩndũ gĩtagwo technology ya artificial insemination rĩ, nĩ wakoraga rĩu nĩ ũrahota kũ determine atĩ ng'ombe yaku okorwo nĩ Frisian, ĩkũgĩa a pure Frisian breed. Okorwo nĩ Jersey, okorwo nĩ Ayrshire, ĩkũgĩa a pure what? Asia. Yes. Before the invention of that, rather before ũhoro ũcio ta mbere, tondũ ti mĩciĩ mĩingĩ ona yekinyanagĩria ndagĩtarĩ ũcio wa gũka gũkĩhe ng'ombe kĩrĩa. Mbegũ. Na ũhoro ũcio nĩ warĩ mũnene tondũ nĩ waigua thoko-inĩ. Nĩ ngumagara tene. Ndagĩtarĩ nĩ aroka kũhera ng'ombe mbegũ. Ndigũkĩenda akore gũtarĩ mũndũ. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ arugagĩrwo. He is coming with a generation. Na nĩ ũroretwo igũrũ. Yes. Na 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 nĩ wakoraga rĩu yaga kũigwo tarĩ. He will come back another time. Yes. Nginya ng'ombe ĩke atĩa? Ĩkĩnyite. Ĩkĩnyite. Before then, things were done the old school way. Akĩigua ũguo mũndũ mũgĩ. Tũtigũĩte nderia. Na kĩbarũa kĩu gĩa gũtwara ng'ombe yanyu kwa ndegwa rĩ, was not a mean feat. You see, Yes. Especially kwanja ng'ombe, ĩ ng'ombe ici citaumagaraga mũno ici cia kũhingĩrwo. Yes. Ĩngĩagĩkinyĩra rĩu nĩ gũkiuma kiugũ. Yes. Ĩgĩtwarwo kwa ndegwa. Ndio. Ũhoro ũcio nĩ wakorwo ũrĩ ũhoro wa kũmũtanga. You see one, ng'ombe ĩyo rĩ, there was a characteristical behavior ya ng'ombe when they are on heat. Yes. It was a mini buffalo. No, nyamũ ĩyo nĩ yatuĩkaga controllable. Ona yakiunaga kiugũ. Ona ndariri ĩmwe ya kũmenyeka ĩ mũrukĩ-rĩ, Yes. nĩ kuna kiugũ. Exactly. Ũkaigua werwo ndegwa. Nĩ mũgũtwara ng'ombe ĩno gwa gathũita. Mũtikũheo details, no wagathũita nĩ kũĩkaine. Ona we werwo ũguo rĩ. Nĩ kũĩkaine motungata marĩa. You are expected wĩ mũndũ mũgĩ hanini. Ũrataũkwo motungata marĩa magĩragwo mũciĩ ũcio ma ng'ombe. And for some reason mĩciĩ ĩrĩa yarĩ, you know, a nice bull. Ndĩakoragwo hakuhĩ. Aca. Nĩ mũtuĩkanie ng'ongo. Na mwĩna ng'ombe very aggressive. Very. Yaumĩra renji ũguo yambaga kũmũtũrũhia. Mũrenda ĩthiĩ mwena ũyũ ĩgathiĩ ũyũ ũngĩ. Ũmenye kwanja yahutia renji ũguo. Yes. Yakũraga na ngia namba ithano. Hĩndĩ ĩyo we nĩ wathire nginya reinforcement ya ihĩĩ iria ingĩ. No, ndũngĩmĩtwara wĩ wiki. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ watĩrithagia mũndũ thukuru. Yes. And it was a very reasonable excuse. Kwa nini hukukuja jana? Ilikuwa nimepeleka ng'ombe yetu. Wapi? Kwa Gathoita. Kũmanyoa nene. Ilikuwa na mluki. Sasa wewe ni daktari. Yaba yakamũtũrũhia na ihĩ cia ũhoti ũcio mothe ititũire ĩkĩ gĩkwĩhokerwo ng'ombe gĩtũrũhanie nayo kilomita ta 3 atĩ mamĩtwara kwa ndegwa. Ũmenye ng'ombe ndĩũĩ kũrĩa mũramĩtwara. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ. Nĩ inyuĩ mũĩ. Ũguo mũ assess speed yayo na security threat ĩrĩa ĩrapose harĩ inyuĩ na harĩ ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Ona itũra nĩ kwagucagio kĩmbo. Ndũramanagĩrĩra. Wĩng'ombe mũruke, heriai ciana bara. Hĩndĩ ĩyo hereirwo mũkanda, mũrakua naguo mũrĩana. Na ĩkamũrũnda. Ĩtũrũhĩte mũgũnda. Mĩnyitanagĩra mũrĩana, ĩkamũkurumania inyuothe. Na wathaka nĩ ĩgũgũkururia. Ũgacoka ũgakora harĩa mwakinya kũrĩa ĩbatiĩ kũingĩra rĩ, ĩ tene andũ matiarĩ ihingo, angĩ andũ matiarĩ vision ya ngari, gũtiarĩ ihingo atĩ kĩhingo kĩnene, nĩ renji-inĩ gacĩra kegonyete ũguo tondũ nĩ karĩma-inĩ, ĩgathiĩ ĩhĩtũkĩte. Rĩu ningĩ kũmĩcokia thutha nĩ rũgano. Ĩcoke ĩthiĩ kũu, yakinya rwagathoita rĩ, ũkoya ndegwa ya gathoita nayo rĩ, is not amused. Yone haha hatirĩ mali safi. Andũ acio marĩ na ndegwa ti aingĩ metĩkagĩra atĩ ũrarĩrĩrie ng'ombe tondũ nĩ ũkũrĩhio maita merĩ. Matietĩkĩraga. Na andũ othe marĩ na motungata mau, they were very rude. Very rude and arrogant, they were demigods. Mamĩcokagia mũciĩ. Mũkerwo, nĩ mwarĩkia? Tero tũcoke rũciũ. We ndũngĩthiĩ kũ describe mood ĩrĩa mwakora. And you know, andũ acio marĩ na ndegwa icio rĩ, there was no room for refund. Ĩgĩe kana ndĩgĩe. Hathara nĩ kũrĩ inyuĩ, ti kũrĩ mwene ndegwa. Ĩkoya mũniũrũ igũrũ, hii, ĩkanjia kũrĩa mũramba. Mũkamenya ndegwa yendaga macirĩku. Mũkarĩa mũri. No mũtinde kũu ni. Mwetereire hau. Thaa 7:41.